Kuwa na afya njema ndilo ombi la kila mmoja, ila kwa mwanadada Rachel Gathigi hili limebaki kuwa ndoto. Guku ndi guku gwitagwo Gacie. Gacie ni Kihara ni Kiambaa, na Kiambaa ni Kiambu County. Na muciĩ ũyũ ndi guku gwitagwo gwa Simon Gathigi wa Githire, kuria nyonanire one of the daughter. Ni gutwira ritwa riake na maundu maria akoretwo akigerera. Njĩtagwo Rachel Njeri wa Gathigi, na nĩ ngoretwo ndĩna thĩna wa spinal issue kuma mwaka wa 2018 August mweri 3, na nĩ ngoretwo ngĩgerera moritũ na maruo maingĩ. Nĩ nyonete madagĩtarĩ maingĩ, hatirĩ na mwaka itakomete thibitarĩ nĩ ũndũ wa mũgongo, na rĩu nĩ harakinyire kahinda ndĩrerwo no thire bũrũri wa India nĩgetha thiĩ nduĩke wa gwĩkwo operation, nĩgetha macokererie thĩna ũrĩa ndĩnaguo tuĩke wa gũtuĩka solved na sorted, tondũ mũno nerves ciakwa nĩcio most affected. Rĩu ngagĩa na weakness ya kuma my waistline gũikũrũka, na other health complications cigĩũka nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ, blood pressure, ulcers. Rĩu na thaa icio na ndawa gũtirĩ nginya na painkiller ingĩnyua, none is working on me. Rĩu ngakĩrwo no mũhaka ndĩgĩbange thabarĩ ya gũthiĩ bũrũri wa India nĩgetha thiĩ nduĩke wa gũgĩthondekwo hone na njokererie mũtũrĩre wakwa wa kawaida. Family na arata nĩ maracemanirie na marauga kũrĩ mũthenya wa mweri 8 wa March nĩguo tũgakorwo na fundraising nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ, nĩgetha mid March nĩguo njagĩrĩirwo ngorwo ngĩthiĩ bũrũri wa India thibitarĩ retwo Zudus Hospital, ngagĩkwo operation. Yes. Nĩ wega, niĩ njĩtagwo Simon Gathigi, nĩ nyendete Jesu Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Mahinda-inĩ maya twĩna ũritũ thĩinĩ wa mũciĩ wakwa, rĩrĩa mwana wakwa gwĩtwo Rachel akoretwo mũrwaru, na kenjuge Rachel agũire rĩa mbere wabici agĩtegwo nĩ rũrigi mwaka wa 2015, na ningĩ mwaka wa 2018 akĩgwa rĩngĩ na ũndũ wa gũtĩnĩka, agĩikarĩra gĩtĩ gĩgĩcera akĩgwa akĩringwo mũgongo o ũrĩa rĩngĩ. No nĩ agĩkoretwo na thĩna wa mwĩrĩ kuma hĩndĩ ĩyo, na nĩ athondeketwo mathibitarĩ maingĩ mũno Nairobi ĩno. Na rĩu nĩ kũrakinyire hĩndĩ kũratuĩka no atwarirwo India nĩgetha athiĩ agekĩrwo akarutwo kahĩndĩ ke hau gathirĩte tataritari, na karutwo gekĩrwo kangĩ, ndiũĩ kana nĩ gacuma egũgĩkĩrwo kana nĩ atĩa. No ndagĩtarĩ makoiga atĩrĩrĩ mangĩmwĩka operation na mamũthondeke within 4 days agĩkorwo mwega. Niĩ ngakĩ-appeal kũrĩ arata, kũrĩ andũ aitũ na arata arĩa matũĩ metĩkĩre gũtũteithia, na tukoria kinya ona thirikari ta SHA ĩngĩtĩkĩra kũrĩa nĩgetha ahote gwĩkwo operation. 3.5 million niĩ hakwa personally ndĩrona wĩ mũrigo mũritũ mũno, no tũngĩnyitanĩra harambĩ toguo tũthondekete mweri 8 mweri wa 3, andũ mangĩtĩkĩra gũtũnyita mũkono, nĩ njũĩ atĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ mũnene na Rachel nĩ egũthondekwo na ahone, nĩ tondũ twanaigua aingĩ mathondeketwo na makahona. Ngai akĩmũrathime mũgĩũka kũnyitanĩra na family yakwa, Ngai amũrathime mũno. Nĩ ndĩrahoya Ngai etĩkĩre kũhe arata wendo, ona amahe mbeca cia kũhotithia Rachel gũthiĩ India na gũcoka gũthondekwo na gũcoka na gũkũ, na Ngai witũ amwĩke wega mũgĩka ũguo. Asante. Kwa unyenyekevu mkubwa, familia inaomba wahisani, marafiki na watu wenye mioyo huruma kuungana nao katika safari hii ya matumaini na uponyaji.
Harambee Kuu inatarajia kufanyika katika boma lao kwa kule nyumbani kwa mzee Simon tarehe 8 mwezi Machi mwaka 2026. Kwa mchango wako unaombwa kutumwa kwa paybill 8035321, account number jina lako. Kila mchango mdogo au mkubwa ni hatua moja karibu na matumaini mapya ya mwanadada Rachel. Tuungane kama jamii, tuonyeshe upendo na utu na tumsaidie Rachel apate nafasi ya kupona na kurejea katika maisha ya heshima na furaha. My biggest appeal is for you to come and help me. This journey I cannot walk alone. I need everyone. I only have 3 weeks, 4 weeks, and I believe that you shall come through and in big numbers. The paybill number is 8035321. Account number, your name, or deposit Equity Bank Ngara branch 091019405494. Mungu awabariki. Nikiripotia runinga ya Prestige, jina langu ni Lineka Tadeus.